for the welfare of the society and the just government of the people of Kenya, I rise to oppose. Gĩko-inĩ kĩrĩa kĩonekete tarĩ ihera kũrĩ mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mũcomba kumana na matua make ma kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna gĩa gũtũma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Githunguri Kagwarĩria na mirioni 2 kũhang'ĩra mũtaratara wa gũtura werũ mambarita ma kĩoro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kanjaĩ thutha wa gũthũkio nĩ ndege ya president hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ica ikuhĩ gũtumũrĩte ciũria nyingĩ ciegemaine na mũigarũrĩre wa ũteti wa Githunguri. Nĩ ateti arĩa marendaga gũthondeka atĩ nĩ megũthũkia icera rĩa president. Nĩ ndĩronire angĩ makiuga atĩ kĩoro gĩa primary nĩ kĩa gũithio na makiuga ũrĩa magĩtwagĩrwo nĩ gwĩka ta atongoria. Tũtiagĩrĩirwo atĩ kĩoro tondũ nĩ kĩa gũithio nĩ rũhuho rwa ndege atĩ twandĩke social media tũrĩ atongoria. Tũragĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ thukuru tũmenye ũrĩa tũgũteithia thukuru nĩgetha kĩoro kĩu gĩcoke. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũkiuga nĩ ũgũikara thĩ gũtabarĩra ũrĩa mbeca ici ikũhũthĩka kũhe ũthiũ mwerũ cukuru ũyũ. Na tũrenda tũwoe ta ũteithio kuma kwĩ president witũ atĩ nĩ aragũire gũkũ Kanjaĩ na arona hena maũndũ marabatara gwĩkwo. No kũringana na ateti gũkĩoneka nĩ iherithia kũrĩ mũmbunge wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba kuona ndũmĩrĩri ya president ĩtũmĩtwo mũmbunge wa tene wa gũkũ Kagwarĩria. Kaũndũ kau nĩ ndĩrakaiguire nĩ andũ marageria kũrehe ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Ndĩretire mũndũ ũgwĩtwo Kagwarĩria haira na tũraruta ũteithio wa andũ acio mbembe ciao ciathũkirio nĩ ndege. Gathoni wa Mũcomba nĩ arekire ũndũ wa maana mũno tondũ ndanarũgama na mũrũgamo wa andũ wa ambunge arĩa angĩ arĩa maratindakagĩrĩrio maoke mwena wa mũthamaki, no ararũgamire ta mũndũ njamba na mũndũ ũreciria na meciria make. Asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Gũkoretwo na njokanĩrio ya mĩario ng'enda-inĩ kũrĩa atongoria a gũkũ Githunguri makoretwo makĩmenereria mũmbunge wao nĩ kwaga kũnyita mbaru ambunge a mwahũ wa Kenya Kwanza hĩndĩ ya ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩracokire kũhĩtũka ona thutha wa Gathoni wa Mũcomba kũregana nayo. Ĩndĩ mwahũ ũmwe wa aikari a gũkũ nĩ ũtũgĩrĩtie itua rĩake na kũrũgama na ũcamba na mũrũgamo wake. I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya through the finance bill proposal 2023, it is punitive, it is oppressive and it is scandalous. Kwa sababu nia yangu ni kupanga hawa vijana. Si tulisema bottom up. Iko mahali bottom kuliko mtu mwenye hana kazi. Si ule mtu anatembea barabarani ndio yako bottom. Ule hana kazi. Tunaanza na hawa watu wa bottom. Na ndio tumeweka katika hii budget. Ndio mnasikia kelele, iko kelele. Iko kelele kwa sababu wadosi hawataki watoe kitu ati hawa watu waendelee kuhangaika. Bana. Aikaange namna hiyo. Mũingĩ wa Githunguri ũrauga ndũngĩenda kuona ũkĩgiritanio na ndũgamano ici cia ũteti kuona no mage gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa mabatiĩ na njĩra ĩgwete na ũguo makĩũria ũiguano. Mwambie atusamehe watu wa Githunguri. Atusamehe kabisa kwa sababu sisi tulimtuma. Atupatie kile atawape watu wale wengine mabarabara, shule, kila kitu atupe. Mũndũ tũgĩthurĩte na mũndũ tũtũmĩte nĩgetha indo atũgĩrĩre indo atũrehere. Rĩu rĩrĩa aregana na thirikari kana mũtongoria ũrĩa wĩho nĩ gũtũcokia na thutha. Mũjumbe wa magegania gũtirĩ ũngĩtwanona ũracoka kũrĩ andũ akamwe andũ aitũ mũrenda atĩa aroiga we andũ akwa nĩo marandũmire kwagĩrĩire mũndũ njamba ta ũcio of all the leaders. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Githunguri kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.